O ta ũrĩa arĩ mũtugo hĩndĩ ya gĩthurano, mĩaraho ya wetatũ arutwo 650 thukuru-inĩ wa Ndĩma Kanini mwena wa Mathĩra maitĩkĩte irebe-inĩ gũcagũra kanjũ ĩrĩa kũmatongoria mwaka ũyũ. Ũmũthĩ magĩtongorio mĩhang'o ĩno nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC. Mũtaratara wa ũmũthĩ ũgĩterebwo ũrĩa ithurano cia kũmatha atongoria a kĩũteti iterebagwo, o mũrutwo na kura yake, na ĩrĩa acokete kũmĩikia na njĩra ya hitho. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio thutha wa mathomo ma mũthĩ mũgima megiĩ ũrĩa kura ciikagio. Twarĩkia kũrora ithurano iria tũrĩkĩtie gũtara, nĩ tuona ballot iria thũku nĩ nini mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa tũramathomithirie mũthenya wa ira. Ũguo arutwo nĩ magĩa na kahinda kega ga kũmenya ũrĩa ithurano ciĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ũtari wa kura thutha wacio kũrĩkia gũikio nĩguo ũcokete ũkarũmĩrĩra. Arutwo na maabitha arĩa mekũrũgamĩrĩire mĩhang'o makĩnyitanĩra gũtara kura iria ciikĩtio iturwa-inĩ 7 iria ikũhĩtahĩtanagĩrwo. Na ĩgũkorwo ĩna ũguni mũnene mũno kwĩ mũrutwo even later in future, tondũ mũrutwo ũcio nĩ akahota nginya kũhũra kura mĩaka yũkĩte. Ona atongoria arĩa matũtuĩka makũthurwo, ona arĩa matena bota kũthurwo, nĩ magakorwo mena kamweke later even in future gũtuĩka arutwo mega, atongoria ega a bũrũri. Gĩtitiganĩte mũno na gĩthurano kĩa bũrũri, tondũ tuma na ballot 7 na gĩthurano kĩa bũrũri gĩkoragwo na ballot 6. Ũguo nĩ marĩkia gũthoma atĩ ũngĩmũnengere ballot icio ciothe 6, mũrutwo nĩ ekũhota kũmaka kũringana na ũrĩa na candidate ũrĩa arenda kana mũnene ũrĩa arenda. Nĩ mĩhang'o IEBC ĩrendekithia iyũkio mathukuru-inĩ nĩguo kũnora arutwo aya gũgatuĩka aikia a kura igĩrĩrĩku rũciũ rũgũka, ona thengia wa gũkorwo magĩthoma mĩtaratara ya ũikia wa kura rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo kĩa CBE. Arĩa mahotanĩte gĩthurano gĩkĩ nao makĩranĩra gũtigĩrĩra marĩa mareranĩire nĩ makinyanĩra. The food will be in a large amount of quantity. Grade 9s will be relaxed from now and they will not always be under pressure. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, mũingĩ wa Mathĩra nĩ ũthingatĩtwo kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire, thutha wa gĩcigo kĩu kwandĩkithia aikia a kura erũ 600 tu thĩinĩ wa mĩeri 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Ndĩma Kanini Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.